Thengi muno ni ndwa gwitikira gutwarana ithio haria hothe uri karibu sana tuna dakika 25 dakika 25 cia kwariria maundu megie mucii na kira kiratuma theke ni kuona ndona mundu wamba kunyandikira ndakuria he kaundu karakugia uyu gwitwo ite atenda kugwitwo rito reke njira ndina ko karangia na ndikumwira wira wa muratha ndeithie haya ukigacoka kanjira ni arero ria neke na nginya nikigoco kiuma hotondu kianjiriria na energy na tutingirikia safari na energy tingima energy yumane ni uguo wa muratha coke tukethi ndo nginya tumaintain energy yo kuhana atia kwega muno uhoro waku mwega fi na nyambe ngwire mweri 23 Tulipa moja kuria Ruiru. Ni kiharo. Ni kiharo kia Ruiru. Ni kiharo kia Ruiru stadium. Kira tumire ngoka ri gutirare hiyo. Karibu sana. Asante. Wenda muthikire mwina wa nderi wa muturi na mwariria maundu maingi muno na rimwe ni njigua hinya gugwita mandiro cini tondu umite gukutha cio tuku ucoke ngagukirithia no igwa reho kago kira. Iyo na ndaru muone rifaria njira ura mata mecie na umire gukutha vita na riu guku gwakukara matari. Muratha ni akuonete kweli. Niguo ndaru muone rifaria no ndagutirire muturire uyu uri wenda mubango. No ukorwo wi hau na ndirongerera value. Kira batarania ni atiriri ihinda ria kuri othe ni uri bangite na undu wi ihinda ria guo kwire itaumaga nyumba ngirera twana twitu nini gatinda ku nginya ndiga gukana ni gukire kana ni gutukire ndori umuthiri na rero ihinda ria kumagara na ku balance muturire. Thank you muno ndikwenda kuria kiurio na kimwe kuri we wa muratha tonda he andu kanya reke tuhe andu kanya tondu twanaria maundu ma megie mici maundu maingi muno ndienda umuthi andu meyuririe kiuria haya nataka tafadhali waambie wa muratha nimeishi kuwa na maisha mazito kwa sababu ya Bwana kila saa ni kutangatanga sasa naomba unisaidie kwa sababu nimefika mwisho shida najira ginya rito riake ndarauga ritwa we agiyetwo ni muthuri ni gutangatanga riu ri ciuri imwe andu moragia no uriwo gucokia na njira riku tondu no we nikio ciragwo mundu agasiki cancel ugathi gwetha counseling nigetha wambe onawe utariria atiriri no mundu akihana rugano taru njora tungingicana nawe uthio wari uguthi uheane uria nie ngwikire no we ndukuga ni unjikite nguheana uru waku nigetha ngakinya hau ndakinyite ri twanjitie ha kiambiriria gitu kiari ha thina witu wari ha na ngoretwo ngira ndungicenjia mundu mugima andu amwe meciragia atiriri reke njoe tu muiritu uyu twakinya nyumba ri ni ngamucenjia na watumia makoiga atiriri reke nyingire tu twakinya nyumba ri ni agacenjia guti kindu ta kiu akorwo ni tuguturania nawe twi muthuri na mutumia nie nie go adjust kufiti muturire-ini waku nawe wa adjust kufiti muturire-ini wakwa no ndingi gucenjia uikare ura nie nyendaga na ndunginjia njikare ura wendaga andu mambe manyite uguo rito uyu kinyite mwisho ri rega muthuri wake aturaga ururaga ndero nyitathie kire kiu na giki niulizie mam kama ni vizuri kuoa wanawake wake wawili cause natamani sana kuwa na wawili ndio mmoja akikasirika naenda kwa huyo mwingine kuliko kutangatanga ndero nyite ni area ni ule ni mutumia ule ni kutangatanga ni boy child iraria hikieri nigetha inyihanyihie maundu undu wa mbere kwamba kumwira ni atiriri atumia mana hingeri akue we mwene no mwaka ukorwo wi mundu very highly alert tondu icio ni nyungu ciere igere ciorogi wahagira na no mwaka ukorwo riu ningi bururi hana tukinyite na economy ria twina yo ri no mwaka ukorwo wina muhuko mwega wa kumanage atumia eri bethe we atumia mandoka mari ri ni ukorwo muhuko waku ni muritarito ti urehe atumia ri hau akwirorera ati kana makurorage riu ndi wikare wibangite ati atumia acio ni ukurora koguo ni ndingi advice mundu munini not unless ukiri na uhoti munene ri na ndiwe ona korwo wina uhoti aria mana muratha araigire eri niega ona aria mana mageretie ona aria mari eri umuthi ona atumia mari eri ona muthuri we eri kana we atatu othe moigaga it is not easy ndikoragwo ira ithi tondu karugano kau ti kahuthu muno koguo no ambe weciria atiriri we ready ko deal na ma pressure matumia eri aiko mutumia omwe ni ararema riu ambe weciria oro cio kana we ready na gukorwo we ready ni gukona muhuko mwega na gukorwo mutwe waku wi sawa muno wikaraga wi alert tondu haha ri tinda macira na competition ya kuonania no mwega gukira uri ungi ucio rori horo wa kurura ri hena issue ya atiriri muthuri ururaga niki ni aria ruruka rwa kebu ruragwo kana ni ya rwanio ira iragwe kuagwo na rwanio ri kuri muthemba ucio ni kuri muthemba ungi wa atiriri kuri o maundu mekikite muci uyu mangikorwo matumire mundu anjie kurura na hihi ri kuri o kindu ningi kiratuma mundu orure kiuria kiu ni too plain mundu no aremwo ni gucokia tondu riri where did it start kwanjiriirie ha tondu akihikiria kiururaga ri wa muhikiire ndina moke muhikira muhikie tondu ari mwega ri anjiri kururira ha
no ndimo advice acoke hau hari ambiriirie one atiriri gatagati ka weriri nikimekanire nigetha gukinya horo wa kurura either from her side kana kuma mwena wa muthuri agando manjagio ni mutumia kwa jitagwo Bita kuma Thika ni mutumia kwa cenjetie thiko ici ya thomo ri andikite aroraga ruthingo ndamuhutia akahura kanua na mbere arari mwega muno na ni ndigithiaga nja ndresi eno ngahi mundu ungionete kana we rona atia ndeithia ni oria ndirona ni atiriri kiriro kiu gikuo na arume aingi ndwendi ni thiangaga matura-ini gikuo muno na arume aingi muno na guciria pressure ikwe ya muturire ri ni ra lead andu kuri maundu maingi muno na arume magakorwo atiriri matiteithanagia no arume matiteithanagia arume ni maregaga guteithania ati taruo na muikarite haha na kama waka ngethe ni maundu manini muno maku angiheana kana we ungiheana make na mutinda no atumia ona matibatara gukorwo moya-ini mabatara gucemania maikare handu hamwe tu macemanie mari atatu marie cia thuri marie cia mathainiro marie cia ciana marie mathina mao maigue no muthuri cubua na mathina macio mothe atiriri ni matu discussaga yeni atumia ma discuss avio no kana ucio ni ahucuka aigua atiriri towe kwina ucio ungi no riu thina uria tukoragwo naguo na arumeri ni uhoro ucio wa kwaga ku open up na kwaga gucia titaru mungikara muri arume atatu ndeto iria mungiaria no mucokerire ndeto cia uhuru cia ira no tugire ugu araithi mucokere na mwanji go speculate no reragwo na ndari arauga no arerire ni nyu muramenya riu au muheane muico ri mirigo yaku iri thiini ni undu wa ugu arume kwaga ndiko andu metikira arume metikira kwaraniria no mo ni horo wa guteithania but at the same time atumia ni turagithi tukimeraga hindi ria bedroom matters ciaga go function thiini wa mucii ndugakire twire hari undu ungi ura wa mucii ucio hari mundu rume ndeto eo ni iranaga nginya meciria niwe tengeragia nginya meciria make koguo angikorwo githomo kiu gitirathomeka uikare uyo na giki kingi kia riko na kia metha-ini no hinya githomeke kiria kiaga kuingirana giki gitithomekaga uhoro wanjagia kuria mundu rume kuria kurachika marahuthire otari tondu ni moi hari mundu rume hau ni muoyo wa gutura tene na tene hari mundu rume hau ni oi koguo mutumia ni oi ahutite ru ingienda gukuherithia ri ingikuhutia haria wendete muno ndona ona president arakaraira arahutiria andu haria mendete muno haria haramakenia muno riu mahara mari andu arakaru riu ungienda kuhutia mundu hutia handu haria araigua tari ho arenda muno riu na warumeri raini yo niyo yukaga by the way ona nikio mundu akiumaga kwao na uri ungi akauma kwao riu koguo ahutia ni umenya hau he kindu weka riu koguo ri ukarora ukona ati ni ga trend gakoretwo ho na muno atumia aya hikia nyinyi aya marika manyu matuite niyo weapon akondo kone bia cia kiama ngiricho njoke nyone ngiringe igire cia ciana cia githomo nitugucemania ni ukumenya nawe uria hokaga no andu ni magirirwo ni kumenya mutumia oretia muthuri wake bia nigetha kigongona giki gitwarane tofauti yake na aria meko inange no gukorwe nyumba na wacio mebara haija ri twari ao ni rimwe na ndikwenda kurigweta tondu muthuri waku ndungimwira ati arute bia nigetha ikinya riu rikinyukio tondu ri wira ungi watumite uke mucii ucio kuriyo ni kwariagwo indo ni ciathambagio nguo ni ciahuragwo maundu mothe ni mekagwo angikorwo giki gitirakinyanira na ati kiraga ukinyane tondu uria witirie bia tondu ikare anyure gurukitio ni bia riu akoni uhoro ucio wa bia uikare uwi aya me muraini haha nawe wi nyumba tofauti yanyu ni stations iria muri ritajira atiriri tacokia giki riu giki ndamaka mimi na wangu hatuongeleshani bwanangu kwa miaka ndanajira kana mwaka kana miaka igana kazi ni kuangaliana kwa nyumba na hakuna vita kati yetu bedroom hata nilisahau sijielewi riu ri ndenda gukira atiriri Njoroge no nyite undu uyu umwe na ngucia ndi turi etha gitirifu ni uri create gitaimu kiega twariririe maundu maya meci mingi thiko ici ndiaranagirio kiu ambe unyite meci mingi ndiraranirio marakara mari andu mena mo ri marakunikirwo toguo mai ma megirathi ino magakunikirwo magakunikirwo makinya haha muico ri nimo maragia kindu kiu makaripuka toria kindu kiu gitagwo ki outburst itoria ungikorwo takunikite pressure kuka wega uria rugaga iguru nikio rakiro kona atiriri mundu giake giakinya muico pap ndarengerwo atangigera ageka kiundu mugatigwo inyuothe mumakite toronie muthuri na guku akoya kana ake kanini agatwara kwa neighbor agatiga kuu nigetha ingire nyumba orage mutumia neyurage
na ndeyũria tigĩra ciana icio atiga riũa-inĩ mũndũ ũcio korwo nĩ ararivire gũtela story ararĩ na icio ciĩtagwo piled up emotions na nĩ tũkũndũ twarĩria andũ aitũ ũhoro wa atĩrĩrĩ na nĩho tũkinyĩte na nĩ ndĩrahunjia tondũ nĩ njũĩ ahunjia aitũ kiugo kĩrĩa mahunjagia kana Biblia ĩrĩa mahunjagia ndĩrĩ handũ ĩmahete kiugo ona kĩmwe gĩa kwaria ũhoro wa divorce tondũ Biblia nĩ very categorical atĩ Jehova nĩ athũire ndigano ya mũndũ na mũka koguo ahunjia mahikithania andũ makĩenda gũtigana mũhunjia ndakona ũndũ ũngĩ angĩmwĩra no nĩ nginyĩte handũ ngauga atĩrĩrĩ nange arahunjia reke mwena ũyũ ũngĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ kĩngĩkinya handũ kĩonekane akieleweki handũ hamwe kinya handũ muoyanĩre mathanwa mũraganage ũinũkagĩria andũ arĩa angĩ kĩimba kwao riu kaba uthii harĩa hagacathi kĩũra rũga umenye gĩthaa gĩa kũrũga riu umenye atĩrĩrĩ haha hatirawaka no iũndũ icio cirakiranĩrwo mũgakiranĩra na mwĩ nyũmba mwaka no ngĩ mweri no ngĩ matukũ na mangĩ no gũthiĩ marathiĩ na mũtiraria gwĩ kĩndũ kĩrarugwo ta njĩra atĩrĩrĩ nyambe ngũrie kĩũria ndĩyũragia nĩkĩ tũmaga mũtiraranĩria mwĩ nyũmba no mwathiĩ kanitha-inĩ kana ngĩ mũthuri nĩ elder mũtumia na kanitha ndahũthĩra nĩ wa kwaya mũtumia nĩ wa kwaya na mũthuri kana wa mathacini ontani hũthĩra niĩ kana CMA nĩ ndĩ wa gwa CMA na CWA gwĩcwa gwakwa gwitũ gwĩcwa ithuĩ twĩ matha na kama kwanyu gwĩ kama gwitũ kwĩ rĩu ũgakora atĩ ekũrĩa kĩama-inĩ rĩ mararanĩria wega mũno ona ũgatua me sawa mũrango-inĩ wa nyũmba ona mama akĩruta wĩira akanyiha mũno na kĩburana gĩa kĩnyau Jesũ arogocwo niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njoroge na Njoroge nĩwe ũyũ na me mweri mwaka matarĩ matumũkana matakomaga gĩtanda kĩmwe tondũ kĩrĩa marenda gũkenia nĩ andũ nĩ image marahe andũ ya ũrĩa maikaraga wega no reke ngwĩre akorwo kũrĩ andũ marahat ũmũthĩ ihiko nyingĩ iria irahat nĩ cia andũ acio me kanitha-inĩ tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ na kĩririkana wĩna kanya ga kũria kĩũria gĩaku namba itũ SMS nĩ 22480 ndĩrona ciũria nyingĩ mũno iramakia na hano ho nguonera topic tarĩu he imwe ngwenda tũteithie ya mũndũ gwĩtwo Kabete ndĩmĩthome nĩgetha coke tũikĩrie aranjĩra atĩrĩ ndeithia itu ndamũthaitha niĩ ngoro yakwa ĩ hatĩka-inĩ tondũ wa marĩa ndĩragerera nyonete kaba gũkua njĩtagwo Alice KBT ngũcia nĩ Kabete wĩciragia ũrĩa tũkũmwĩka tũgĩcokereria thaka kahinda gatarĩ coho